Beho jithiru guru wa gikundi kia NYS aria mararutaga wira wa guteithiriria tauni ya Injini kaunti-ini ya Nyandarua na magomire wira ni kiria maugite na bane niyo matikoretwo makiamukira mushara kahinda ka wiki ithatu kumana na riria mambiriirie wira guku makiuga mweo ni makinyiriirwo ni nuthu ya kigina kiria magiriirwo kurihwo ona muthia wa kiumia giki. For the last 6 weeks nito adikiruwa ni NYS na CS iwe mwenyewe si sirikari ukiagiuka kuhigura wiroyo. Tuwelitua tulire hago 471 na 30% CS iwe tule seva giruwa. No horo hako makania ni ate ginya sevi nyisi totire tuwelio ni amaleroa magerira sako ito na ginya tanie ni edehe to wiki idhatu. Ukarigo besa isu igisi ya dhile kutu. Tire ya lehe ukarigo koma tiedaa ke kutu hewe na ni magi ya gituwelire. Murto kwa mawira ini maito goko wira ria turutete goko na mwingi wa wodi eno no yuge mitano itothere tv ociara itocinete no horo akumakania bia tutire na itweretwe twirihagwo na cs we mwenye we agiuka ugwo itwonete ni undu serious no gugikinya handu ni maratutunya iturarigwo no tukuririra netha bia ciuke twetwa andu 900 wodi constituency ya Kinangop ire na wodi inyanya magiturihe haki itu tondu ikicio ithathatu ithu ni turutete wira na tukana na tigiti kuuma kuria turauma nigetha tuke wira tondu ni twandikirwo na turona na magitwira tukampu guku guku Engineer Town na riu tukarigwo atiri tondu twi tukampu na tukana na tigiti ri na tigiti twaruta mihuko itu utire ni ha ni uru ucererwo ni uru na riu tugakirigwo atiriri faida ya wira uyu ni uriku wiki ithathatu utarwo no na ciringi na ni ura na mundu ciana igwetereire aria ngi matereirwo ni nyumba ndio akirigwa atiriri faida ito niki tukona ni hathara na wira muru turutithetio wa kunogaga minoga itu gutiri mbia gutiri ki riu na ndigano ikaingiha thiini wa guku mari taunini ya Injini ya mbeu njithi aya ni makinyiririe ni magiriirwo gukorwo makiamukira ciringi 329 thutha wa kurengwo igoti oro ũndũ ũmwe na cia kũgithia gĩkundi kĩu na kũrĩa mathiĩte na mbere na kuuga matikoretwo makiamukira kĩgĩna kĩu na njĩra ya thimũ ta ũrĩa maathirwo. Na niĩ kĩndũ ingĩenda kũũria ta arĩa matũheire wĩra no nyende kũmoria matũheire wĩra tũrute tũthiĩ tũkarĩa kũ nyũmba nĩ gũkombora tũkomboraga gĩa kũrĩa tũrutaga nduka-inĩ no nginya ũkĩgũre ona kana iria na cukari na twĩna ciana na nĩ irenda kũrĩa na kũnyua ta rĩu andũ aingĩ haha nĩ tũtiganĩte na thuri nĩ ũndũ wa wĩra ũcio koguo hau no twende tũithĩrĩrie ũrĩa harathiĩ na mbere na to ũguo wiki mbia ici tũrengagwo cia cakũrĩ ithiaga kũ tũtirĩ twathomithio nĩgetha tũkĩrwo harĩa igĩthiaga ona tũtirĩ twahingũra akaunti. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte igeria rĩa kwaranĩria na atongoria ao mwena ũcio nĩguo gũgacĩrithia kĩhonia gũtirĩ umithio makoretwo makĩamũkĩra amu maheagwo ciathĩ itarĩ matunda. Thiri ngĩrigwo nda kawĩra ũyũ twakĩandĩkagwo wĩ campaign rĩu theri campaign ciathirarĩ tũcoke twehererwo ũngĩrora andũ aingĩ haha arĩa meho-rĩ kũrĩ atumia mena nginya ciana kwaria ma orĩ mbici no cietereire na ĩno nĩ wiki ya gatandatũ na kũrĩ ũngĩona kabani ndakĩonire 300 matigitie wĩo na 10 ndarĩ ona na wiki ithathatũ nĩ ciathiĩ gũthira twarehe mateta maitũ gũkũ-rĩ kĩndũ kĩrĩa twĩkaga no kũ buy time muoga mũkerwo mwandĩke marĩtwa nĩ megũtwarwo no ũngĩroka rũcinĩ rũu rũngĩ-rĩ o harĩa ũrakurumanĩri karatathi-rĩ no ho gagakora tũgũka tũkĩrwo tũrehe mini statement rĩu ningĩ the confirmation ĩrĩa marauga-rĩ atĩ icio itiatwarirwo tũrute ingĩ icio nacio tũkĩrĩ na morĩ kuona kana twaruta no igũtwarwo okorwo nĩ ta ithuĩ tũratũmĩra tigiti wa 200 gũka rĩrĩ nĩ rita hakuhĩ rĩa kanana na ndĩrona ciringi ona ĩmwe na twatwara mararamiko maitũ kwa DC tondũ nĩkuo twatigirwo atĩ tũtwarage mararamiko maitũ kwa DC twatwara kwa DC nĩ twathiire na tũkĩrwo tũrute statement cia M-Pesa mini statement twathiĩ twaruta mini statement nĩ cionanirie mbeca nĩ ciaikirio tũikĩirio mbeca igĩcoka ikĩgucio cigĩkorwo ciĩ cancelled rĩu kĩ ũria gitũ tũtũrĩte na kĩ ũria niĩ ndĩ ta mũndũ ndũrĩte na kĩ ũria gĩkĩ ngũria atĩrĩrĩ how comes mbeca nĩ cigũikio M-Pesa-inĩ yakwa oho cicoke igucio gũcoke gũtuĩke atĩ details ciakwa nĩcio ciarĩ njũru nĩ tuoetwo marĩtwa ta maita 10 ira ndĩoetwo rita rĩa 15 rĩtwa ũngĩramethe ya mũhoro ya mahiga matatũ gĩtuĩkanie werũ ndĩ kauntĩ-inĩ ya 18 ngetwo nyumu wa wagari.